Ngatho nyingĩ mũno mwĩroreri wa Kameme TV rũcinĩ rũrũ thiĩte na mbere na kwĩrorera Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũ. Tabarĩra ĩno nĩ yarĩ kĩratha, tabarĩra nĩ yarĩ kĩratha, na tũkoragwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩhanĩka thĩinĩ wa bũrũri. Gĩkĩ nĩ gĩcigo gĩa Cararũkũ. Haha tũkwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ cukari na riboti ĩrĩa yandĩkirwo ũhoro wĩgiĩ cukari nĩ ĩrehete ũrugarĩ mũingĩ mũno, na tondũ wa ũhoro ũcio rĩ, nĩkĩo twakorwo tũkĩgĩa na mũgeni wike ndũgame nĩgetha ngeithie mheshimiwa kanini kega. Ũhoro waku? Njagĩrĩte biũ biũ biũ. Ũrĩ ũkuo wega? Wega wega wega. Tũranĩtwo mũno ndwĩrĩga. Ndwĩrĩgĩte kũnjĩta tondũ ndĩrakĩrĩ na mĩhang'o. Na ũrarĩ busy mũno. Na ndĩrakĩrĩ busy tondũ harĩ wĩra twakĩheirwo kũrĩa bunge, na tondũ ndĩ mũndũ ũbuataga mĩtaratara ya kũrĩa bunge rĩ, ndingĩretĩkĩrire gũkorwo ngĩarĩrĩria ndeto irĩ gatagatĩ. Kũrĩa bunge kwĩragwo atĩ ũngĩheo riboti wĩrwo ũthiĩ ũthuthurie ndeto mbere ya ũthiĩte gũciaria na kũrĩa mbere, no nginya wambe ũcicokerie arĩa magũtũmire wĩra. Na nĩguo ndĩrekire, ndĩrathiĩ ndĩrathuthuria, ndĩratwarĩra arĩa mandũmire wĩra, rĩu ndeto icio no tũciarie. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Ĩĩ, na nĩ thengio, no ndũĩ nĩ nyendaga kwamba gũkĩgeithia. Ndũĩ ũnjĩtaga gũkũ Kĩeni tondũ ũnjĩtaga gũkũ nĩ ũndũ wa Kĩeni. Nĩ ũndũ wa andũ a Kĩeni. Korwo ti andũ a Kĩeni ndũngĩrĩ haha. Ũngĩkĩnjĩta ndĩũ. Geithania harĩa no marĩ. Nĩ nyendaga kuoya mweke ũyũ hingo ciothe gũcokeria andũ a Kĩeni ngatho na ngamageithia o kũrĩa guothe marĩ, kuma ona Irutia gũthiĩ Karĩmĩnũ, ũthiĩ nginya kũndũ gwĩtwo Mount Kenya Safari Club ĩrĩa gwakwa, kũndũ gwĩtagwo kwa Huku, ũcoke ũthiĩ Kĩmahũrĩ, rũrera-inĩ, bũrũri mũnene mũno. Na nĩ njugaga Kĩeni noyo constituency ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Kenya, tondũ no kuo riũa rĩrathaga na rĩgathũa rĩrĩ o Kĩeni. Ĩ tondũ rĩgĩtha ĩ ona Ngobeti ĩrĩ mũhaka-inĩ, no riũa rĩrathagĩra Mount Kenya na ĩrĩ gwakwa Kĩeni, rĩgacoka rĩgathũĩra kũrĩa Nyandarua na ĩrĩ gwakwa Kĩeni. Koguo na nĩ bũrũri mwega na ndikenagenaga tondũ kĩndũ kĩnene kĩũru no kĩronda. Na nĩ ndĩmarutagĩra wĩra, tũrarĩ na weekend na tũragĩa na harambĩ ĩrarĩ njega mũno kũndũ gũgwĩtwo Mũnyũ Catholic Church. Na ndĩreciria ĩyo nĩ ĩracetire new heights tondũ niĩ ndiĩrĩgĩte gũthiĩ harambĩ o enya andũ. Niĩ tigane ni ndarĩ mũteti na mũmbunge wa Othaya, andũ arĩa marĩ ateti mũthenya ũcio, aya angĩ nĩ andũ a kawaida, na tũkĩkorwo tũkĩraise mirioni 12 cia gwaka kĩgongona gĩa gũkoragwo tũkĩhoera Ngai kũu. Ũndũ warĩ mũnene, na target itũ yarĩ mirioni 7. Koguo nĩ kuonania maũndũ nĩ magĩrĩte nginya kũrĩa Kĩeni, ona tondũ tene andũ maugaga atĩ gũtirĩ na indo, rĩu indo nĩ ironeka kũrĩa Kĩeni, na warĩ ũndũ warĩ wa magegania mũno. Thank you mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Thank you. Twarĩrĩrie maũndũ maya megiĩ Ndung'u wa Mbũrũ. Tanjũrire mũmbunge wa Kĩeni atĩrĩrĩ, tondũ Kĩeni yonekaga ĩhana na kũrĩa gwĩtagwo North Eastern rĩ, nyamũ ĩtagwo land proximity rĩ, kana land space, nĩ population ihana atĩa? Nĩ population ĩngĩatũranio ĩhote gũkorwo? Good, na nĩ kĩũria kĩega mũno, tondũ mwaka ũyũ ũngĩ ũroka nĩ tũgakorwo twĩna kĩndũ gĩtagwo census, gũtaranwo kwa andũ, na gũtaranwo kwa andũ nĩkuo gũcokaga gũka inform constituency igũkorwo ihuana atĩa. In 2009 Kĩeni nĩ kĩabataire gũkorwo gĩkĩgayanio, but unfortunately gĩtiahotire gũkorwo gĩkĩgayanio tondũ tũkinyĩtie nginya threshold ya gũkorwo andũ makĩgayanio. Tũbataire gũkorwo na Kĩeni West and Kĩeni East, na hau gatagatĩ-inĩ hakoragwo Laikipia. Ona kũrĩ parts nyingĩ mũno itahutanĩtie. Kĩeni West na Kĩeni East itihutanĩtie, na nĩ heretwo nginya gatiba-inĩ atĩ constituencies ibataire gũkorwo rĩrĩa irathondekwo ibataire nginya kũrora the physical boundaries ũrĩa ikorwo cikarĩte. Population twĩna nene mũno tondũ andũ aikia a kura at the moment, tondũ acio nĩo tũngĩtara, aikia a kura ndĩna 120,000, na 120,000 in a sparsely populated ĩ kũndũ andũ mataganyũkĩte rĩ, nĩ ũkuona nĩ andũ aingĩ mũno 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 mũno. Ndĩna ma tũgĩkinya mwaka ũyũ ũngĩ tũgũka, nĩ tũgakorwo tũkinyĩtie andũ 300,000 ma kĩndũ, kana almost 300,000 kana three, about 300,000 arĩa maqualified gũkorwo twĩna constituencies igĩrĩ. No icio nĩ tũgakinya hau, na nĩkĩo ndĩrerire andũ o ta higo ya Jesu, andũ makinya nĩ gũtarwo gakuya tũkamũtiga gũkũ Nairobi arĩ wiki. Tũrakĩonire tũratarĩrwo gũkũ Nairobi, indo igacoka ikarehwo gũkũ Nairobi, andũ aitũ tũkaga gũtarĩrwo na kũrĩa. Andũ a Kĩeni ndĩramerire rĩrĩa biringi ĩkahuhwo tũgatarĩrwo na tũcoke tũikare chemba mũno, tondũ hingo ĩngĩ nĩ twairwo maiyo andũ ana kũrĩa North Eastern. Na nĩ wega twaragĩrĩrie ndeto biũ. Andũ ana kũrĩa North Eastern nĩ mathire makĩhenania makĩongerera population yao, na nĩkĩo mongereirwo constituencies, nĩkĩo maheagwo mbeca nyingĩ mũno. Ũngĩrora kũndũ ta Mandera, Mandera maheagwo mbeca nyingĩ gũkĩra Kiambu, na Mandera ũngĩtara nĩ andũ aigana me kũu. No rĩu rĩ, riboti kwanja ya 2009 nĩyo ya census yona ndĩumire? Nĩ yaumire na ĩgĩtwarwo igoti-inĩ na ĩgĩcarĩnjwo igoti-inĩ. No ningĩ jaji ũrĩa warĩ kuo, ndikwenda gũkĩmũgweta rĩtwa, no arĩ wa mwena ũcio, akiuga atĩ population yarĩ njega. No rita rĩrĩ twaugire andũ magatarwo. No no andũ mataragwo na kura na nyamũ ya kura biometric. Okorwo nĩ mbũrũ, mbũrũ nĩwe ũcio nĩ mũndũ ũmwe mbica yake ikaumĩra kĩ hau. Rita rĩrĩ ona kaba ĩikare wiki ng'ima andũ magĩtaragwo na ciara. No ti ndeto tuĩkage atĩ nginya ng'ombe nĩ iratarwo ituĩkage. No mweci mwaka ũragĩtuĩkire ona macini icio iragũrwo cia gwĩka census rĩ, kũrĩ ona kaũndũ karekũĩrwo. Reke niĩ ndirĩ na bata na kuga niĩ to me nĩ bilioni 3 na nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩbuatĩrĩrwo no nginya mĩtaratara ĩkĩbuatĩrĩrwo. No andũ nao nĩ matige kũrehe mbara tondũ ndĩna ma kũrĩ andũ marenda kũgiria macini icio igũrwo nĩgetha andũ matikanatarwo na biometric. Bilioni 3 nĩ mbeca nini mũno tũkĩarĩrĩria ũhoro wa economy ya bũrũri wa Kenya. Ndĩna ma nĩ andũ marageria kũhũra procurement ĩyo nĩgetha macini icio itikagũrwo. No tũtigathiĩ gũtara andũ. Mbeca tũrakĩmũheire budget-inĩ ciake. Nĩ maraheirwo mbeca. Nĩguo ndauga mheshimiwa, tũtigathiĩ census makĩria ma bilioni 10. No tũtigathiĩ gũtara andũ hatarĩ na macini. Andũ matigatarwo rĩngĩ ta ng'ondu kana mbũri. Ũrĩtaraga mũndũ na ciara ciake igakorwo irĩ hau. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Tũtanaingĩra debate njũrie kanini kega atĩrĩrĩ. Harĩ nyamũ ĩtagwo procedure nyonaga ĩkĩhũthĩrwo ya rĩrĩa tũrenda twĩna nyamũ ciĩtagwo military, borithi, no recruitment. Niĩ nyonaga atĩ mũndũ athiĩ na kĩbandĩ akerwo acoke kũrĩa aciarĩirwo. Rũgano rũu rũthiaga atĩa? No procedure ĩrĩkagia. Ũguo wĩ Gĩthumo ndũngĩandĩkĩrwo kuo ngoti gũciarĩrwo. Nĩkĩ? Na twĩ Kenya. Kĩu nĩ kĩũria kĩritũ. Reke twĩke atĩrĩrĩ. Ũngĩthiĩ ũngĩnyita ndĩrenda tũingĩrĩre ndereti ĩno itũ ya No ndeto ici ciambĩrĩirio hingo ya Jesũ. Rĩrĩa gwakinyire gũtaranwo rĩ. Gũtirĩ hĩndĩ rĩrakorwo straight forward. No census rĩ, ona hingo ya Jesũ erirwo acoke oro kwao nĩ Nazareth kana nĩ Bethlehem. Bethlehem. Agatarĩrwo kuo. Karatathi ka namba 10 thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard kaugĩte atĩrĩrĩ, MPs plot to reject report on sugar. He riboti ĩho yandĩkirwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩtongoretio nĩ mheshimiwa Kanini Kega. Kamĩtĩ ĩrĩa joint committee ya trade na agriculture. Na nĩ mandĩkire nĩ makoretwo magĩthuthuria ũhoro wĩgiĩ cukari. Cukari ũyũ nĩ ũrehete thigithigi nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri tondũ kĩũria kĩrĩa kĩnene mũno mũkenya wa kawaida kana wa njikũ akoretwo akĩũria gĩtirĩ kĩracokio. Na kĩũria kĩu nĩ atĩrĩrĩ, cukari ũrĩa tũranyua tũgũrĩte nduka-inĩ rĩ, wĩna mercury, wĩna copper, wĩna lead, wĩna poison kana ndũrĩ naguo? Nĩ kĩũria gĩkoretwo gĩkĩũria ihinda inene mũno na tũtirĩ tũrona anja. Rĩu rĩ, riboti ĩno ĩrĩa yarehirwo nĩ ũthuthuria kana yandĩkĩtwo thutha wa ũthuthuria ũrĩa kamĩtĩ ya mheshimiwa Kanini Kega ĩkoretwo ĩgĩka rĩ, riboti ĩyo nayo nĩ ĩrehete warĩ mwarĩ mũingĩ mũno nĩ tondũ kũratuĩka atĩ riboti ĩyo mere matige kũhũra thaa ici mũkwaria nao baadaye. Nĩ rehe nguonie tũnengerane haha mũthondekere ho. Aya, tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ riboti ĩno tondũ riboti ĩno kũringana na ũrĩa kũratuĩka nĩ atĩ nĩ ĩratuĩka doctored kana nĩ ĩratuĩka ya nĩ yongereirwo maũndũ kana ĩgakorwo ĩkĩrutarutwo maũndũ mamwe marĩa matagĩrĩire gũkorwo meho thĩinĩ wa riboti ĩno kana marĩa magĩrĩire gũkorwo meho thĩinĩ wa riboti ĩno. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũgũkorwo tũkĩmenya ũma wa ũhoro ũyũ wĩha na mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo rĩ nĩ mĩcemanio ĩrakoretwo ĩhana atĩa. Tũhũrĩre thimũ namba nĩ 0 7 0 7 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Kĩũria gĩakwa kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ mheshimiwa, nĩ mũrandĩkire riboti cukari ũrĩa tũranyua rĩ nduka-inĩ rĩ wĩna mercury, wĩna copper, wĩna lead kana ndũrĩ? Thank you mũno Ndung'u. Na nĩ wega njuge riboti kana wĩra ũrĩa twaheirwo wa mbere warĩ kũrio kĩũria gĩkĩ, cukari ũrĩa twĩnaguo bũrũri wĩ nĩ mwega kana ti mwega? Na ciũria icio nĩ tũcoketie tondũ twĩna mendekithia 16 16 mendekithia na mawoni 16. No inyuĩ amemerekia na andĩki a magathĩti rĩ, mũrarora o ndeto cia minister. Gũtirĩ mũndũ ũrarĩrĩria ũhoro wa Kanini Kega na augĩte atĩrĩrĩ, atĩ andũ metagwo KEBS nĩ mathire magĩthuthuria counties 45, magĩthiĩ nduka, magĩthiĩ kioski, magĩthiĩ supermarket, maracheka cukari ũcio na marona gũtirĩ handũ ona hamwe hararĩ na kĩndũ gĩtagwo mercury, handũ hararĩ kĩndũ gĩtagwo copper kana indo icio ingĩ njũru. Kĩndũ kĩrĩa andũ acio metagwo KEBS maronire kĩrĩ na thĩna no ũgunyu, na ũgunyu ũyũ ũrehagwo nĩ kĩ? Ũrehagwo nĩ ũrĩa cukari ũcio ũigĩtwo. Ũngĩiga kũndũ kũhehu cukari nĩ ũgĩaga ma no irio ciothe cukari na irio ciothe ũngĩciga kũndũ kũgunyu rĩ nĩ ikoragwo na ũgunyu na icio ciothe tũkagweta. No njuge na njĩre a Kenya atĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa twĩkĩte na ũrĩa tũraheirwo nĩ honge iria ciĩtĩkĩrĩtio nĩ thirikari na ihetwo ũigĩrĩrĩki ũcio wa gũthuthuria na gũthima, na nĩyo ĩtagwo Kenya Bureau of Standards, nyamũ ĩhetwo gĩtĩo bũrũri-inĩ gũkũ Kenya na thĩ yothe. Gũtirĩ handũ monire kĩndũ gĩtagwo mercury, gũtirĩ handũ monire kĩndũ gĩtagwo copper, na mũno mũno copper kana copper na lead nĩ ikoragwo cukari-inĩ kana irio-inĩ, no gũtirĩ handũ monire ikĩrĩtie gĩthimi kĩrĩa gĩtĩkĩrĩtio. No kĩndũ gĩtagwo mercury rĩ, mercury gũtirĩ hingo ĩkoragwo cukari-inĩ kana irio-inĩ citũ. Na rĩrĩa twetire minister ũgwĩtwo Matiang'i, tondũ nĩ twakĩmwĩtire mbere itũ, tondũ nĩwe wa reke njuge gũtuhũkwo, nĩwe waugĩte ndeto icio cia mercury. Oka mbere itũ niĩ ndĩ chairman rĩ, nĩ twamũririe kĩũria kĩu, akiuga gũtirĩ ũthuthuria mekĩte kuona nĩ kwarĩ mercury. Kĩrĩa arutĩte no mũkana arutĩte, akauga nĩ kũraingĩra indo nyingĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, imwe iria iraingĩrĩra mĩhaka-inĩ ĩrĩa mĩtĩkĩrie na nĩyo Mombatha, iria ingĩ ikaingĩrĩra airport, no nĩ harĩ gacunjĩ ga 5 harĩ 100 iria cingagĩrĩra mĩhaka ĩrĩa itũ tũnjĩra tũrĩa twĩtagwo twa waru Panyaru, na akiuga very very well nĩ kuma kũndũ gwĩtagwo Cumarĩ ikagerera kũrĩa gwĩtwo Mandera ikĩrĩtio ũguo Garissa na mabũrũri na mĩena yothe ĩrĩa ĩnyitanĩte na kũndũ gwĩtagwo North Eastern, na nĩ gacunjĩ ka 5 harĩ 100. Gacunjĩ ka 90 harĩ 100 nĩ cukari ũrĩa ũgereire Mombatha, na cukari ũcio twaũthuthuria kuma kĩhumo nginya ũgĩkinya gũkũ Kenya, cukari ũcio warĩ mwega. Kĩrĩa kĩarehire kĩenji mũtĩ nĩ rĩrĩa andũ acio marehire cukari mũingĩ, tondũ nĩ kwarehirwo cukari warĩ mũingĩ mũno. Amwe ahũri a biacara makĩremwo nĩ kũiga cukari ũcio wega tondũ onao matiharĩirie, na ndeto icio ciaumĩrire tondũ minister wa finance ũngĩririkana mwaka ũcio ũrathirire rĩ, na 2016 rĩ, nĩ kwarĩ ng'aragu bũrũri ũyũ, na nĩ nĩ kwarĩ kĩndũ gĩtagwo Unga Revolution, na andũ nĩ mariganagĩrwo na ihenya mũno atĩ bei ya cukari yathiĩte ciringi 200 harĩ kiro ĩmwe, bei ya mũtu yarĩ 100 hakuhĩ 300, na nĩho president aheanire kĩndũ gĩtagwo executive order number 1 of 2017, akiuga bũrũri wa Kenya nĩ wauga atĩrĩrĩ, ng'aragu rĩ nĩ national disaster, koguo rĩ makiuga magerie as much as possible atĩ rĩu bũrũri wĩtĩkĩrio gukorwo ukirehe kana ukirehe indo kuma na nja, indo itarĩ na kĩndũ gĩtagwo duty. Koguo ũndũ ũyũ nĩ ũndũ watũmire kũgĩe na mbeca, I mean no watũmire kũrehwo indo bũrũri-inĩ. Na gazette notice ĩrĩa Rotich aheanire rĩ, akiuga o mũndũ wothe rĩu nĩ etĩkĩrio, mũndũ wothe ũrethukia ũguo na no arehete cukari rĩ, nĩ etĩkĩrio kũrehe. Na nĩkĩo gwatuĩkire nginya mũndũ ũtarĩ warehe cukari, mũndũ ũtoĩ cukari ũyũ nĩ na kũumaga, makĩona kamweke ga kũrehe cukari. Dennis, ũndũ ũyũ nĩ twarĩrĩirie mũno na nĩ wĩ mũndũ wa mohoro koguo nĩ ũmenyete, nĩ ũrũmĩrĩirie ũndũ ũyũ mũno. Government chemist nĩ arutire riboti, na riboti ĩrĩa government chemist arutire rĩ, yaugĩte kwĩna cukari wĩna thumu. Makauga nĩ mathiĩte Ruiru, makauga nĩ mathiĩte Thika, makauga nĩ mathiĩte Mombatha, makauga nĩ mathiĩte Busia, na makona samples iria ciĩho. Na niĩ ndanyitire mũno tondũ haha wega umaga na mũciĩ ĩyo warĩ Kiambu na Ruiru, makiuga atĩ nĩ kwarĩ na copper thĩinĩ wa. Tũgwĩtĩkia riboti ya government chemist kana tũgwĩtĩkia riboti ya kamĩtĩ ya mheshimiwa Kanini Kega? No ũngĩareka atĩrĩrĩ, ũngĩareka heane nginya ya government chemist acoke acokie, tondũ niĩ ndĩrakũhe ndeto iria njũĩ na ndeto iria cia ma. Nyambe heane nginya ndaheana KEBS, rĩu reke thiĩ government chemist, na nĩgetha rĩu ũcoke rĩu ũcokie wega. Government andũ arĩa mahetwo ũigĩrĩrĩki wa gwĩka ũthuthuria wa cukari kana gũthima, ti gwĩka ũthuthuria, gũthima indo iria ciothe iraingĩra bũrũri ũyũ rĩ, kana nĩ njega cia kũhũthĩrwo nĩ andũ rĩ, nĩ andũ metagwo Kenya Bureau of Standards. No nĩ gwacokire gũgĩthondekwo kĩndũ gĩtagwo multi agency, na nĩ president waheanire wendekithia ũcio gũthondekwo multi agency, timu nene ya kũhũrana na indo iria njũru iraingĩra bũrũri-inĩ. Andũ metagwo government chemist magĩkorwo me thĩinĩ wao, na government chemist nĩ mokire mbere itũ mweri 4 mweri wa July, magĩũka na riboti magĩtwĩra nĩ mathuthurĩtie onao nĩ mathiĩte matũra kũna na kũna na kũna na kũna, na magĩtwĩra mathiĩte 176 areas makoya samples 176 samples, Na amongst icio ciothe rĩ mathiĩte kũndũ gwĩtagwo DOD, nĩ mathiĩte kũndũ gwĩtagwo Mombatha, nĩ mathiĩ bũrũri wothe, nĩ matwĩrire the various places mathiĩte, no KEBS nĩyo yathiĩte kũndũ kũingĩ. Na riboti ĩrĩa matũreheire mũthenya ũcio rĩ, matwĩrire gũtirĩ handũ marĩ marona kĩndũ gĩtagwo mercury ona ha. No tũrĩ Mombatha tũkĩandĩka riboti rĩ, makĩrehe ka annexure kangĩ gakuongerera kanyongerera kohe konyamũ kangĩ gakuongerera karĩa karauga atĩrĩrĩ, atĩ rĩu nĩ mona tũmaroro 0.01 part per million ya kĩndũ gĩtagwo mercury harĩ cukari maruta kũndũ gwĩtagwo AFCO. AFCO nĩ cukari ũrĩa ũnyuagwo nĩ jeshi kana wendagio kwa jeshi. Magĩcoka magĩtwĩra atĩ nĩ kũrĩ cukari ũngĩ o 0.05 parts per million mona kũndũ gwĩtagwo Western Kenya na kũu na gũkũ no ti Western Kenya, actually maugire kũndũ gwĩtagwo Busia West nĩkuo mona. Na nĩ riboti matũrehera. Rĩrĩa matũreheire riboti ĩyo tukiuga ĩhĩ riboti mũtingĩkungia riboti ũguo mũtokĩte gũtwerethera wega. Na nĩho twametire twacoka Nairobi rĩ, tukiuga tũtikwandĩka riboti, tukĩmera twacoka Nairobi rĩ, ũkai mũtwerethere gũkũ mũrarĩkirie kuona rĩ nĩ kũ na nĩ cukari ũyũ nĩ ũrĩkũ na kĩ. Na tũkĩmeta twatindire thikũ icio ithatũ tũmetereire moke matwĩre cukari ũyũ nĩ hamonire. Gathaia tũgwĩtĩkia riboti ĩrĩkũ? Rĩu rĩ, nĩ wega mheshimiwa Kanini Kega nĩageria kwerethera, na hihi nĩ twamenya hihi tũmaũndũ tũtarĩ twĩgiĩ riboti ĩno. No kwĩragwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u na mheshimiwa Kanini, kwĩragwo mũkinyi borithi mbere nĩwe ũiguagwo. Ũhoro wanyitire attention ya Akenya othe ũhoro wĩgiĩ cukari wario nĩ CS wa Interior Fred Matiang'i. Na I want to believe Matiang'i nĩ mũndũ wĩna wĩ sawa kĩmwĩcirĩrie. Na nĩ hinya mũno minister gũkĩra mũthenya ũmwe okĩre atuhũke auge atĩ cukari kwĩna cukari wĩ Kenya wĩna mercury. He must have been informed by something. Na rĩu ũhoro ũcio hau nĩho rĩu concern nene ĩrokĩra. Na no iga mheshimiwa nĩ erethera wega on his second take. Mekũrĩa makĩandĩka riboti rĩ, he kariboti kangĩ gacokire gakĩmakinyĩra gakuonania hihi hena traces onakorwo nĩ nini, hena traces cia hihi cukari ũgĩkorwo warĩ contaminated na mercury. Na rĩu hau nĩho ũhoro rĩ, no igua that's a government body. Na mheshimiwa admit wega muno makimatwarira me Mombatha makiandika riboti makimera ihi he cukari tuona kũna na kũna na wĩna traces nini cia mercury. Riu hau niho ũhoro ri, tondu ũnini ũyũ ri tũtiĩ ũnini ũyũ ũkinyĩte kwa Nyurari, tũtiĩ kana ũnini ũyũ ũkinyĩte kwa mheshimiwa Gakuya Embakasi, tũtiĩ kana ona ũnini ũyũ ũkinyĩte gwitũ Murang'a. So ũnini ũyũ ri, this is a major cause for worry. Atutanoka hau rĩ, tondu ndingĩenda riboti, reke clarify njuge atĩrĩrĩ, cukari ũcio matwĩrire marona tũsample tũu rĩ hau riboti ĩno rĩ, maugire cukari ũcio ũrĩ under seizure, nĩ mũnyite, nĩ cukari ũrĩa mũnyite. Koguo ndeto cia kuga atĩ cukari no ũkorwo ũrĩ na kũrĩa arari wĩ kĩeni, aca cukari. Na nĩ wega clarify tondu responsibility yakwa ya mbere kũringana na ũrĩa niĩ ndathomire rĩ na ũrĩa ndaiguire riboti rĩ, government chemist kuria athiũrũrũkaga mheshimiwa Gakuya nĩ atĩ kũrĩa gwathiũrũrũkagwo nduka-inĩ nĩkuo mathiaga magĩraga samples ciao nduka-inĩ, nĩkuo gwatuĩkaga atĩ samples icio ciĩna nyamũ icio ciĩna copper na ciĩna lead. Acha gũtirĩ handũ ndũĩ nĩ ndĩrakũhe riboti mheshimiwa, reke tondũ it's very important. Niĩ nĩ ndĩrakũhe riboti na njikarĩte mĩcemanio ũyũ makĩria ya mĩcemanio 45 niĩ gũtirĩ mũcemanio no mũitarĩ ndakorwo ngĩchea na riboti icio ciothe nĩ ndĩcine na nĩ ndĩciũĩ. Gũtirĩ handũ government chemist maugaga mathire kũndũ nduka-inĩ magĩkora cukari wĩna copper na lead na mercury. Nĩ ũrĩa manyitĩte ona ũrĩa marauga wana gũkũ Webuye West rĩ, nĩ cukari wĩ go down. Andũ metagwo KEBS na aya angĩ market surveillance ya gũthiũrũrũka, gũtirĩ handũ maronire cukari wĩna minerals icio kana wĩna metals icio, no nĩ maraugire cukari ũcio wĩna ũgunyu ũrĩa ũrehagwo nĩ kũigwo nĩ kũigwo. Mheshimiwa Gakuya, mheshimiwa wa kũrĩa Dagoretti North etagwo Simba Arati Akauga atĩrĩrĩ, there is so much interference in this report and there is a lot of emotion in this matter. I know there is a lot of money involved, about 7 billion. That is why you see all this interference. Riboti ĩno no tũmĩtĩkie angĩkorwo ambunge o enyewe arĩa me thĩinĩ wa kamĩtĩ amwe matongoretio nĩ a mheshimiwa Simba Arati marauga atĩ nĩ kũingĩrĩirwo riboti ĩno na ũgatuĩka atĩ maũndũ marĩa mandĩkĩtwo mamwe ti marĩa magĩrĩirwo gũkorwo mandĩkĩtwo na kwĩ maũndũ mamwe marutarutĩtwo. Riboti ĩno akenya nĩ mekũmĩtĩkia? Wa mbere reke njuge Ndung'u wa Mbũrũ kamĩtĩ ndigwĩciria akorwo wĩ memba wa kamĩtĩ kamĩtĩ yothe ĩikaraga thĩ na ĩhotaga gũtuĩka kamĩtĩ nĩ gũkorwo atĩ nĩ ĩrahũthĩra kĩndũ gĩtagwo standing order. Na ndigwĩciria kwĩna ũigĩrĩrĩku wa memba wa kamĩtĩ ya cukari gũkorwo individually akĩheana statement ciake na kũu kando, tondũ nĩkĩo kwĩna chairman ũrĩa ũngĩaria on behalf of that committee. No nĩ ũndũ wa nyamũ ciĩtagwo interested or personal vendettas nĩkĩo kũigua kwĩna andũ marenda gũtũratũra. Na njuge mũmbunge ta ũcio wa Dagoretti nĩ andiũĩ kana nĩ full member wa committee in either of the two kana arĩ a friend of the committee, no ndamuonire consistently investigation ĩno ĩno ya cukari, na nĩ ndonire rĩmwe akĩenda kũingĩrĩra andũ arehia cukari kũndũ gũgwĩtwo, ndonire akĩmanĩmu nginya marĩtwa at some early stages. Koguo niĩ ndikwenda kwarĩrĩria ũhoro wa woni wa Simba Arati tondũ that's an individual opinion. No kamĩtĩ ta collective committee ĩna recommendation ciayo ta kamĩtĩ, na mũndũ angĩaga kũiganĩra thĩinĩ wa kamĩtĩ nĩ kĩrĩa kamĩtĩ yatua, mũndũ nĩ acainaga akauga ndirĩ na I'm not part of that decision. Koguo rĩ, ũguo nĩguo Simba angĩekire, no ti gũtinda akĩgambagamba tũrũ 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 tũrũ. Njuge kamĩtĩ wĩra ũrĩa yagĩrĩire kũruta nĩ yarutire, kũrĩa yagĩrĩire gũteithĩrĩrio nĩ technical team tondũ yo ndĩgĩthimaga. Ĩ atĩ wera kamĩtĩ ĩthiĩ ĩgathime cukari ũcio nĩgetha tũhote mekũrely na information ĩrĩa ĩderivĩtwo nĩgetha mahote gũtua itua rĩao. No ta igoti, tondũ igoti ona rĩngĩkorwo rĩ igoti nĩ smart atĩa, gũkinye handũ harabatara those technical grounds, no mũhaka marehe mũndũ ũcio ũrĩa concerned ahote gũcokia. Na njuge haha contradiction no igĩrĩ tu, nĩ gũkorwo atĩ twĩna government chemistry na twĩna KEBS cierĩ ikarega kwaria ũndũ ũmwe, na rĩu hau hakagĩa na nganja njiriri kidogo, tondũ rĩrĩa ũngiuga ũhoro nĩ mwega ũcoke wĩkĩre kadosari kani kau ga 0.1 nĩ kathũkia kĩu gĩothe kiuma kĩega, tondũ tũkwendaga kũheo anje mwerũ atĩrĩrĩ cukari nĩ mwega wa kũnyua wa kũnyuo, wacoka watwĩra ningĩ nĩ wona tũ element of mercury rĩ, na mercury na relationship na cukari nĩ hoya rĩ, watwĩra rĩu ningĩ nĩ watwĩkĩrĩra nganja ũhoro ũrĩkũ. Kũu nĩ njuge kamĩtĩ nĩrutĩte wĩra wayo and that's okay, tondũ ũcio nĩguo ũrĩa ĩhetwo. No njuge that government chemist ĩngĩkorwo nĩ yacokire gwĩkĩra annexure na ĩgeraga gũka gũ-submit information ĩrĩa yagĩrĩire gũ-submit ĩhetwo mweke, ona o nĩ maratwĩhithĩra. No njuge ũndũ ũmwe ndung'u, kamĩtĩ no ĩkorwo ĩkunĩkĩirwo kĩihũ na hingĩrĩirio nĩ andũ mena information na makarega kũmĩhe. Ona nyamũ ici cia thiri cia KEBS na nyamũ icio ciĩtwo chemical substance, acio nĩ andũ onao mangĩtuĩka corrupted na mahithe information kana marehe information ĩtarĩ ya kũ-divert maũndũ marĩkũ. Ũguo niĩ nguga nĩ wega angorwo nĩ andũ arĩa mahetwo ũigĩrĩrĩku nĩ public na thirikari ya kũrũgamĩrĩra ta KEBS, nĩ wega tũkorwo na wĩhokeku atĩ andũ arĩa maratũrutĩra wĩra hau nĩ andũ clean na nĩ andũ mangĩtũhe mangĩtũma tũrĩe kĩndũ kĩngĩhota gũkorwo gĩtingĩtũthũkĩra. Acio angĩ maretwo nao government chemistry, angĩkorwo biũ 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 nĩ moĩ kwĩna dosari, they must come public na macoke matware kamĩtĩ ĩno kũrĩa cukari ũcio rĩ, nĩgetha kamĩtĩ nayo ĩtĩkie nĩguo cukari na nĩ mũthũku, na nĩgetha rĩrĩ tũtige tondũ rĩu cukari ũyũ nĩ mũingĩ, na nĩguo ngwenda kwĩra chairman atĩ kinya cukari mũingĩ matinaũkinyĩra nĩ mũhithe. Cukari warutirwo ũngĩhithwo kũnene mũno tondũ nĩ gĩthĩna, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkwenda gũkua mũrigo ũcio wa cukari. Na njuge it's a tall order, na ũyũ ti investigator, ti borithi, wĩra wake kũruta ũcio ahetwo nĩ mbunge. Ihonge icio ingĩ cia thirikari iria ciagĩrĩire gũthuthuria, DCI ekuo, anti corruption ciĩkuo, na acio angĩ onao nĩ makorwo magĩteithĩrĩria bũrũri, tondũ angĩkorwo CS Matiang'i nĩ ararũgama akera kĩa bũrũri atĩ cukari wĩna mercury. Niĩ ndingĩmenya hihi kana nĩwe marakĩaria ruga ĩmwe na anga chemistry kana kũragĩthiĩ. Mheshimiwa aria ta athuri, mheshimiwa aria ta athuri, aria ta athuri 10. Tũtanathiĩ na mbere rĩ, nĩ wega for the interest ya andũ arĩa maratwĩrorera rĩ, tondũ kĩmako kĩa mũndũ wothe, mũndũ kĩũmbe ona ni mwene tondũ nĩ ngĩnyuaga cukari rĩ, nĩ na mheshimiwa tondũ ĩhana ĩna information ĩyo na no tũkorwo tũtarĩ rĩ, tondũ andũ aya nĩ mamũreheire kariboti kau ũrauga mendaga kũ-insert baadaye thutha wa gwĩka submission ciao rĩ, hihi nĩ makwĩrire cukari ũyũ wĩ handũ safe, kana no ũkorwo na any chances atĩ cukari ũyũ nĩ ũtonyete thĩinĩ wa thoko, atĩ no ũthiĩ nduka-inĩ ndĩũkore thĩinĩ wa shelf harĩa ngũraga cukari? Ndauga atĩrĩrĩ, na nyambĩrĩrie na statement ya kuga atĩrĩrĩ, Kenya Bureau of Standards arĩa mahetwo ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo magĩthuthuria ndeto ici kana gũkorwo magĩthima, nĩ mathimĩte counties 47, 40, 45 na makona gũtirĩ handũ ona hamwe marona gaceneni ũguo kamakire. Koguo gũtirĩ handũ makiurĩrĩ kũrĩa nja. Na nĩ wega Ndung'u twarie ndeto ici, tondũ Wanjikũ kĩrĩa arenda kũigua rĩ, ndarenda kũigua atĩ anga minister ũyũ anga nĩwe. Ah ah, Wanjikũ arenda kũigua cukari ũrĩa wĩ gwake rĩ nĩ mwega kana ti mwega. Na ndĩrenda kũrora Wanjikũ ũguo ũthiũ-inĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, cukari ũrĩa wĩ kuo bũrũri-inĩ ndũrĩ na thumu ũcio ũrerwo ũrĩa warĩ na thĩna haha na harĩa nĩ mũnyite, na twetereire mũthenya wa gũthiĩ gũthũkangia cukari ũcio wo wothe. Twarĩkia gũcokia kĩũria kĩu kĩrĩa inyuĩ mũtoragia rĩ na mũtendaga kũrora, mũrarora ũhoro wa ma ministers rĩ, kĩũria gĩa kerĩ, nũ wakomire wĩra-inĩ? Nũ wanyitanĩire na andũ? Nũ warekereirie andũ aya maingĩrie cukari ũyũ mũru bũrũri-inĩ? Na no cukari peke yake twĩnaguo thĩna, kana hihi harĩ maũndũ mangĩ? Harĩa hararehe thĩna mũnene mũno, mheshimiwa rĩ, nĩ atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũingĩrĩtio siasa nyingĩ mũno mũkĩandĩka riboti yanyu ya mbere. Gũtirĩ riboti twandĩkĩte, na nĩ wega hingo Hĩndĩ ĩrĩa ciothe mwathire correct. mbunge rĩ, kamũira kamũira ugĩte ũndũ. Ndĩarĩ report. Kamũira ugĩte ũndũ, mheshimiwa, tondũ nĩ mwathire mbunge, mwathiĩ mbunge rĩ, nginyagia speaker agĩũka akiuga atĩrĩrĩ, kamĩtĩ ciaheo wĩra no nginyagia cikarutaga wĩra na ũigĩrĩrĩki na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwatwara mbunge na gũgĩkorwo kwĩna gĩthĩna kĩingĩ mũno. Hau nĩho ndĩrenda ũtwerethere wega nĩkĩ gĩathire na mbere atĩ no mũthiĩ mbunge mwĩrwo atĩrĩrĩ, kũu muma rĩ, cokai mũkarute wĩra ũcio rĩngĩ. No reke twambe tuwe thimũ, twambe tuwe thimũ. Tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ cukari. Reke twaranĩrie nawe rũcinĩ rũrũ. No nĩ waigua mheshimiwa Kanini Kega ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ kamĩtĩ ĩrĩa ya ũrũmwe ya trade na ya agriculture ĩrĩa ĩrekĩte ũthuthuria wa cukari, na nĩ auga na auga reke arore Wanjikũ ũthiũ-inĩ amwĩre wega atĩ gũtirĩ cukari wĩna mercury. Katuoe thimũ. Kameme TV, hello. Bwana atia? Gũtirĩ na ũru. Ĩĩ, ũrĩa kuo? Ndĩrĩ o kuo wega. Gatherue kamae kũhana atĩa? Ah, kamaĩ nĩ kariũa karokia gũcina arũme ruo totia ĩ. Na tũgagĩkena mũno. Ngeithĩria mheshimiwa James Gakuya. Ndagagĩthĩka mũno makĩria, Gatheru. Ĩĩ, ngeithĩria njamba ĩngĩ gatagatĩ ndiramũririkana wega. Atĩrĩrĩ, nĩ ũthikagĩrĩria Kameme FM? Ĩĩ, nĩ thikagĩrĩria mũno mũno. Nĩwe mũndũ wĩtagwo Dennis Gathaia? Oh, Dennis Gathaia. Ĩni. Ah, nĩyo nĩyo ũcio. Tiguo ũcio rĩu hau. Ah, nĩ ndona ena kahara kaniĩ. Wega theru we kwĩrwo atĩa? Ndwamuona ũtheri-inĩ rĩu tondũ nĩ kũmũigua mũigua rĩu ndwamuona. Na na kanini kega. Ngeithia mũno na thengiũ mũno, Gathaia. Na nyambe njĩre James Gakuya atĩrĩrĩ. Ndũgũ wa mbũrĩ amenyagĩrwo mũno tondũ ciaca gĩekaga ciona ngĩrũgama ngĩhetũka igana kwa igana. No tũrĩ Hete ũhoro wa kũigana biũ biũ. Rĩu niĩ ngĩingĩra ndereti-inĩ, Ndũgũ wa mbũrũ, reke njuge atĩrĩrĩ, andũ arĩa marũgamagĩrĩra cukari rĩ, kamarĩ mĩkora, tondũ cukari ũcio ũkĩragwo waingĩrĩte Kenya wĩna mercury rĩ, ona korwo nĩ warĩ kuo andũ matingĩakĩhĩtanire mĩrĩ tene. Niĩ njĩtĩkani na Kanini Kega, gũtirĩ ũndũ ta ũcio warĩ kuo, nĩ ciaca ciahũragwo. Ngorwo njĩtĩkani no korwo he mũndũ wendaga kũhũrwo gĩtĩ o kũu ciaca-inĩ, akorwo he kaũndũ endaga kũigĩrĩrwo kĩngungo ũguo, tondũ njuge atĩ cukari wĩna mercury, andũ nĩ a Kenya nĩ tũngĩmenyete harĩ andũ mangĩhĩtanĩte mĩrĩ. Niĩ njuge nĩ ngwĩtĩkani na Kanini Kega, na nĩ nyambe ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ ũguo okire kwĩrutũrũra, tondũ ko ena ngungo ndangĩũkire. Nyambe ndĩmũcokerie ngatho, na tũ yanyu nĩ njega, Ndũng'ũ wa Mbũrũ. Ĩĩ, nĩ thengiũ mũno. Na mũkinyĩre o hau. Nawe tinda wega mũno, Gatheru. Nĩ thengiũ mũno na geithie mũno njamba ciothe cia kũrĩa Kamae. Asante sana. Ĩna Jona Mbũrũ mũgeithie mũno, no mwĩre atige gũtũkirĩra mũno njeci yothe ya Kamae. Make soko mjinga turenda gĩ thoko nene. Onokorwo bara nĩ tũrona mwena ũyũ witũ ikĩenjenjwo hanini. Ĩĩ, nĩ igũthondekwo. Thengiũ. Thengiũ mũno. Tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV mato. Alo, kwerwo atia? Gũtirĩ na ũru ona hanini ĩ. Ĩĩ niĩ ndikĩtagwo Matũre wa kũrĩa Ndebu. Ndebu kũrĩ ona thayũ? Ndebu kwĩna thayũ, mbura no ĩrakoretwo yagĩkiura hanini gũgĩthuthua, ũguo gũtikĩũmĩte ũguo mũno. Ĩĩ. Ithuĩ tũtirĩ na ũru gũkũ, no kwĩrora tũrakĩrora hau mheshimiwa Kanini Kega na atongoria acio angĩ. Ĩĩ. Na ngakorwo ndĩna kĩeha mũno ũhoro wĩgiĩ gũkorwo ngĩrwo nĩ nyuaga cukari maybe na ndiramenya cukari ũrĩa ndĩranyua kana ũkĩrĩ na mercury kana ndũrĩ. Ĩĩ. Kĩũria kĩnene gĩ haha, ndiramenya kana atongoria acio tũcokete gũthura kana hihi nĩo makoragwo metoro indo imwe ta icio igĩũka. Ndiramenya wega kana KEBS nĩ kũremwo aremetwo nĩ wĩra wayo. Tondũ no ngorwo ndĩna kĩeha mũno ngĩigua atĩ he kĩndũ kĩhana thumu. Ndamenya ũrĩa nyendete gacukari tondũ ndigwĩciria he kanyamũ gakoragwo ge kega rũcinĩ mũndũ akĩnyua gacai gekĩrĩtwo gacukari. Na ndiramenya nake mũndũ ũyũ ũhana mũndũ ũyũ ũkwenda gũtũthũkĩria kĩndũ kĩrĩa aramenya biũ nĩkĩo twendete. Na andũ aingĩ magakorwo mena ũndũ wa gũkorwo magĩtigĩra mercury nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩno ĩrehagwo ta mĩrimũ ta cancer, tondũ mercury nĩ kĩndũ kĩũru mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Rĩu ngĩũria mheshimiwa Kanini Kega atĩrĩrĩ, hihi nĩ gwekagwo ũthuthuria wa cukari ũrĩa warĩ na mercury? Ndingĩmenya kana hihi no wamwĩra mekĩte ũthuthuria nĩ ndakoretwo ndawĩkĩra mwĩrĩ. Magĩũka kũrora nĩgetha makore gũtirĩ, makorire nyuĩte wothe. Rĩu no nyende kũmenya kana ũthuthuria wekirwo mbere kana ũthuthuria wawĩkirwo nyuĩte, na ũthuthuria ũcio wa gũkorwo cukari ũgĩthiĩ kũgĩrwo nduka-inĩ, ũthiĩ ũgekwo ũthuthuria ta njĩra andũ aigana makoretwo manyua tondũ makua sample ya kiro ta ĩmwe na cukari ũgĩkorwo wĩ ngũnia ta ithatũ rĩ, icio ingĩ ciatigirwo tondũ makuire ũthuthuria matiakuire wothe rĩ, wathire kũ? Kĩũria kĩega mũno, thengio mũno Matũ. Ĩndi. Geithia mũno andũ a Ndebu. Ngũmageithia mũno andũ a Ndebu othe na kĩhingo, na njuge pole mũno kwa my sister wĩho wĩtagwo Nyambura. Ũra Nyambura Macĩ ũrahurũkire mũthenya wa Friday. Nyendere family yao kũhorera metereire Ngai. Nĩguo nĩguo Ngai witũ amagirie maithori. Thengio mũno. Thengio mũno, asante sana. Tũthiĩ na mbere na kuoya thimũ. Kameme TV, hello. Hello. Kiai. We. Ni ũyũ atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Kiai wa Naivasha ũkanjĩthĩria bodi chair hau Gathaiya Dennis na mheshimiwa hau James Mwangi Gakuya na Kanini Kega. Ĩĩ. Wĩthĩkĩte mũno Kiai. Nyambe ndĩmũcokerie ngatho tondũ nĩ mwetĩkĩra gũtarĩria Akenya cukari ũrĩa maranyua ndũrĩ na thumu. Njuge Ngai amũrathime mũno, na niĩ ona kĩndũ kĩrĩa ngwenda njuge mbũrũ rĩ. Au, aya, Kiai credit yake. Ikira credit Kiai ũtũhũrĩre rĩngĩ nĩtũkwaria nawe. Hĩndĩ kana network kora. Kĩgara twĩna thimũ ĩngĩ tũngĩkorwo tũkĩoya rũcinĩ rũrũ nĩgetha twaranĩrie. Haya, thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6 twĩna mheshimiwa Kanini Kega. Ngwendaga gũcokia o bara nginyo. Ndeto ici cia cukari rĩ kana riboti ĩno nĩgetha tũtuĩke nĩtũgũthuthuria rĩ, ndeto ici ciaumanire nakũ? Ciaumanire nĩ kĩũria kĩarehirwo nĩ mheshimiwa ũgwĩtwo Lesuda wa Samburu. Agĩũka akĩũria kana cukari ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ nĩ mwega, kũrĩ andũ hihi magire kũrĩha igoti na no acũngire wĩra-inĩ. Na auria kĩũria kĩu rĩ, mũndũ wĩtagwo Duale rĩ, akĩrũgama oro hau, no warĩ wa mbere kwaria ndeto icio. O hau tũrĩ kũu bunge. Akiuga niĩ ona ndĩna list ya andũ arĩa othe marehire cukari gũkũ na ngũnia nĩ cigana, ũyũ ena ngũnia cigana, akĩgweta Mombatha, akĩgweta Naikuru, akĩgweta Eldoret na kũrĩa kũngĩ. Kĩũria nĩ gĩkĩ, amenyete atĩa kĩũria gĩkĩ nĩ gĩkũrio, na amenyete atĩa ng'ania na ng'ania nĩo marehire cukari? Hakorio kĩ kĩũria. Tũikara tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, ona ndeto ici cia cukari rĩ, nĩ kũrĩ ahũri a biacara arĩa mahũrire biacara, na ndĩna list yothe na nĩ ngũmĩneana wega list ya mũndũ wothe na ma-directors. Riboti ĩno yakwa, riboti yakwa ĩna ndeto nyingĩ mũno. Mũndũ wothe warehire nginya cukari kiro ĩmwe e riboti-inĩ ĩyo. Mũndũ nginya mũchaina warehire cukari wake wa kũhũthĩra mũciĩ twĩ nake. Na ũngĩrora ndeto ĩno nĩ ĩraingĩra nginya ndeto cia mbara cia kĩbiacara. Andũ arĩa okay, harĩ maingĩririe cukari matakũrĩha igoti, no nĩ harĩ meri ĩmwe yacereirwo ĩgĩkinya gatirica karĩa ga cukari karĩ kahinge. Meri ĩyo yakinyire mweri 31 wa 10 birthday yakwa 2017 ĩna cukari metric ton 40,000 kũrĩa Mombatha. Meri ĩyo ĩtagwo MV Iron Lady. Na mwene etagwo Darasa Limited. Directors ikĩrĩ oho. No akĩrwo atĩrĩrĩ, tondũ we nĩ wacererwo rĩ, nĩ ũbataire gũkorwo ũkĩrĩha igoti tondũ nĩ wakĩra gatirica karĩa gathiraga mweri 13 wa Oktoba. Meri ĩyo nginya ũno mũthenya wa ũmũthĩ ĩtũire iria-inĩ na cukari ũcio tondũ nĩ merwo marĩhe kĩ igoti. Ĩ hihi wakorwo nĩ hihi mũndũ warakarire nĩ ũndũ wa meri ĩyo gũtuĩka atĩ aya nĩ merwo marĩhe igoti na arĩa angĩ marehete ndirica-inĩ nĩ marehe cukari wao. Icio no ciũria tũbataire gũkorwo tũkĩũria. Wa kerĩ, cukari ũcio ũrĩ kũrĩa Mombatha rĩ, ũtũrĩte iria-inĩ mĩeri 9 rĩ, na tũtiũĩ wekĩrĩtwo meri-inĩ rĩ, na shelf life ya cukari nĩ mwaka ũmwe rĩ, na no nĩ mĩaka 2 rĩ, cukari ũcio hihi no ũkorwo ũkĩrĩ mwega wa gũkorwo ũgĩka atĩa ũkĩhũthĩrwo. Na nĩkĩo ndĩrenda andũ marore ndeto ici na warie, andũ marore maracũrie maitho, mahingũre maitho, tondũ niĩ kũrĩ harĩa njikarĩte rĩ, nĩ ndĩreoneire maũndũ maingĩ mũno. Ndeto cia cukari gũkorwo atĩ ti mwega kana nĩ mwega, niĩ nĩ ndĩraciheanire na ndĩrauga cukari nĩ mwega ũrĩa ũrĩ matuka-inĩ na ndũrĩ na mercury. Ndeto cia minister gũtuhũkwo, na nĩho reke ngwerethere wega. Government chemist rĩrĩa yokire mbere itũ rĩ, yatwĩrire cukari ũyũ, thikĩrĩria, ndũrĩ cukari ũyũ ndũrĩ na mercury hingo ĩyo. No government chemist ĩracoka ĩracenjio kuma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrarehwo interior, na yarehwo interior rĩ, nĩrĩo maracokire gũtũrehera report. Hena siasa, hena ici nĩ mbara tondũ mũhuhu ũcio kana ũguo watwerethera rĩ, niĩ nĩ ndũiguĩte atĩ hena meri yokĩte na gũgĩtuĩka atĩ andũ arĩa ene meri ĩyo ti mũhuhu. No ndĩrauga atĩrĩrĩ, ndĩrauga atĩ gwatuĩkire nĩo andũ acio ene meri ĩyo tondũ nĩ magĩrĩirwo kũingĩria na matarĩhĩte tax rĩ, nĩo manjĩrĩirie atĩ mũhuhu ũcio wa gũtuĩka atĩ kwĩna cukari wĩna mercury thĩinĩ wa bũrũri nĩgetha magerie nĩgetha weherio, nĩgetha weherio ũngĩ ũingĩre. Siasa iria irathakwo haha mheshimiwa rĩ, we ũraciona atĩa? Ndũng'wa Mbũrũ, mũtwe wa mbere nĩ atĩ meri gũkorwo nĩ yumĩte kũrĩa yumĩte ĩkarehe consignment ĩgoka ĩkadock mĩeri 9. Wa mbere nĩ hathara nene mũno kwĩ mwene meri, atangĩkorwo mwene meri nowe mwene consignment, ĩ angĩkorwo ndarakĩruzi transport, no nĩ hathara ndungu mũno ĩgorwo mĩeri 9 mũndũ nĩ agacoka arĩhio meri ĩyo na ndarĩ tayari kana product nĩ akendia kana ndakamĩendia. Njoke njuge namba 2 atĩ ũngĩrora nĩ harĩ na ngucanio nene mũno ya haro ya cukari, na ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, cukari ũcio no koguo wokire rĩ, nĩ harĩ andũ marũaga kĩbiacara, naguo ĩno nĩyo true picture. Na ndĩrakwĩra haha atĩrĩrĩ, ona mawaziri maya niĩ ndirĩ mũndũ ndĩratetera, tondũ akorwo nĩ Rotich ndarĩ hĩndĩ angĩahingũrire window ya kũrehe cukari ĩtarĩ na limited number cia atĩ tani nĩ tũrenda tani cigana ũna na kuma hau tũhinge, tondũ ũngĩhingũra atĩ uge rehei nginya ona ngorwo nĩ rũĩ rũke rũitĩrĩire, tondũ no mũhaka ũngĩa protect kinya local industry ya cukari, koguo ndũngĩrehe kĩndũ atĩ gĩtarĩ na gĩthimo. That's number 1. Akorwo nĩ mũndũ ũcio ũngĩ ũrathire ũraswitchirwo arathiĩ nyamũ icio ingĩ cia munyarĩ, ũyũ nake rĩ no ũraigua ena ngakama nake no mũhũri wa biacara. Rĩu mbara ici nĩ nyingĩ, na nĩguo ngwenda kuga atĩ ũngĩrora nginya Ndore na statement yake nĩ ĩrakwĩra onake ena vendetta, tondũ ũngĩkorwo atĩ nĩ ũhotete kũrogota list ici ciothe ũgaikara nacio haha ũkamenya ng'ani ekire ũguo interest yaku yarĩ ĩrĩkũ, na ndwarehete icio no mbere ya bunge ĩtanarehwo nĩ mũndũ ũngĩ, ũkarora ũkona. Na nĩkĩo ũronire itĩ ikĩrehe thĩna mũno ici tũragayanaga, ũkona gĩtĩ gĩtirĩ kĩrendwo gĩtigĩrwo na gĩathiĩ mwena ũcio wa nakũu, na ũkeyũria gĩtũmi hihi nĩkĩ, na andũ makiuga atĩ haha nĩ biacara ĩraro, na nĩ ũhoro wa ma nĩ biacara ti kĩndũ kĩngĩ. Na nĩ wega kũmenya atĩ cukari, mbembe na kĩndũ gĩtagwo mũcere, icio nĩ indo ihũragwo ta siasa na nĩ indo cia gũthondeka mbia. Koguo ndĩrakwo waigua he biacara ya mbembe, waigua he biacara ya cukari, biacara ta ĩno ya mũcere, ũkamenya ĩyo nĩ biacara na nĩ biacara ya kũrĩa gwĩtagwo high kĩrĩa, na ndĩrenda gũkuĩ high profile. Koguo rĩ, andũ a Kenya matigũtire magĩkithio ndoro, tondũ gũtirĩ hĩndĩ na ngũrire akorwo nĩ waziri ndahũraga biacara rũraya, acihũraga Kenya, akorwo nĩ Rotich ahũraga Kenya, ũrĩa ũngĩ ahũraga Kenya, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na interested, they are all interest party, tondũ nĩ indo macaragia. Koguo gutire mundu ugukora ati tondu ni aria mucara wa waziri ati ndacaragia indo mwena ungi. Ona ni ndire wa ngobia imwe. Ndira ngobia yote tina ni njethaga indo. Kiria kina bata haha ri. O ciethaga na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Kiria kina bata haha. No kuhe andu indo itari thuku na itekomathukira. Na akorwo ni murigo ucio ungi. We akorwo njira yaku niyo yari na dosari, beba msalaba ya. Beba msalaba yako. In which brings me to the point ya riri. Rotich ni agwetetwo muno muno makiria. Adan Mohamed ni agwetetwo muno muno makiria. Matiang'i ni rathire uguo nake aratuika MX-inĩ ĩno. Bet. Na Willy Bet uria wari minister wa niwe ambassador riu kuria India. Niwe aratuirwo ambassador India. Andu aya othe ri me thiini wa list ici ri. Aria me iturwa-inĩ tondu othe makĩrĩ iturwa-inĩ Bet akĩrĩ ambassador na aya angĩ othe nĩ maministari. Kenya tutire mutugo wa andu kwamba kwiyeheria. No ni tugeragia kwanjiriria mutugo ucio. Ni magirire mambe meyeherie iturwa-inĩ icio. Uthuthuria warĩka rĩ ongorwo matikuonekana kwĩna mahĩtia mekĩte rĩ macoka mecokie. Of course ndungu kũringana na practice na thĩinĩ wa democracy rĩ ũngĩgwetanio na hi scandal kana ihĩtia wĩkĩte in your line of duty gĩko gĩa gĩtĩo nĩ kwamba kwĩyeheria ũthuthurio kana wĩna itemi wanyitĩte kana wĩna mahĩtia angĩkorwo ndũrĩ na mahĩtia ũgacokio wĩra-inĩ akorwo kĩrĩ na mahĩtia rĩ ũkue mũtharaba waku wa kĩwatho. No rĩrĩ ha ũngĩrora rũgano rũrũ ruothe ũrĩa rũrathiĩ rĩ haha harĩ mbica ya tũthererũkĩra rĩu atĩ kwĩna interest cia kĩbiacara ikoretwo ikĩrũa na njĩra nene mũno. No nĩ wega atĩrĩrĩ ona atongoria no andũ na nĩ tũĩ onao nĩ mahũraga biacara no angĩkorwo nĩ marahũra biacara rĩ matige kũrehe haho kũrĩ mũingĩ na kwenderia andũ guoya tondũ no njuge nĩ kwenderia andũ guoya kwĩraga andũ mũranyua cukari wĩna mercury yet gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrũgama approve atĩrĩrĩ cukari ũyũ wĩna mercury kana wokĩte ũũ no ũũ. Andũ nĩ wega kũhũra biacara no biacara nĩ hũrwo na njĩra ya kĩhoto na njĩra ya ũtheri. No tũririkane ũũ tũraria ũhoro wa cukari wa kuma na nja tũtiramba kwĩyũria atĩrĩrĩ mbũrũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ nĩ kũrĩ arĩmi a igwa nĩ kũrĩ na bũrũri wa Kenya nĩ producer cukari mũrĩmi ũcio ũrĩmaga igwa na arĩmi a cukari thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ hihi ma-affectĩtwo na njĩra ĩrĩkũ kana nĩ kũmoraga tũramoraga rĩrĩa waziri Rotich ararekereria mĩrango yothe ĩkahingũrwo mũndũ wothe onawe ũngĩigua nĩ ũkũrehe cukari ũrehe yet twĩna andũ makũragia igwa nayo nĩyo livelihood yao. Njuge atĩrĩrĩ Ndung'u ndeto ĩno ya cukari ti hĩndĩ yambĩrĩria. In fact ona 2016 nĩ kwarĩ na riboti ya cukari yathondekirwo bunge na yaikarire mwaka mũgima magĩkahota gũkorwo mandĩkĩte riboti ĩyo. Niĩ na riboti na kamĩtĩ yakwa tũraheirwo mweri ũmwe na kĩrĩa twatwarĩte bunge rĩrĩa wonire Duale akĩrehe thĩna rĩ twarehete kĩndũ gĩtagwo progress report ona ĩrĩa ĩtakoragwo ĩtĩkĩrĩtio bunge tondũ progress nĩ kuga atĩrĩrĩ tũkinyĩtie hana kiria mangĩekire bunge handũ ha gũtũhũra angĩkorwo matiarĩ na interest mangĩatwĩrire atĩrĩrĩ nĩ tũrenda mũhutie hana tũrenda mũhutie hana haha no nyende mũhutie no ti mũke mũrege riboti oro ũguo tondũ nĩ ndagweta Kismayu tondũ ndeto ĩyo yaregirwo immediately rĩrĩa ndagwetire kĩndũ gĩtagwo Kismayu na ngiuga kũrĩ cukari ũraingĩrĩra mwena wa Kismayu tondũ ũcio nĩ ũhoro wa ma na nĩ minister watwĩrire tũikarĩte handũ keheri-inĩ cukari ũrehagwo kuma Kismayu nĩ ũrehaga nĩ moĩkaine nĩ honge cia thirikari na nĩyo tũraugire atĩrĩrĩ honge cia thirikari rĩ niĩ ndingĩhota rĩ kanini kega gũkorwo ngĩthuthuria twĩ ndikũkoragwo mũhaka-inĩ no nĩ tũkoragwo na borithi ikoragwo mĩhaka-inĩ na nĩ tũrĩ andũ a customs makoragwo mĩhaka-inĩ nĩ ũhoro wa ma atĩ kũrĩ cukari gacunjĩ ga 5 100 na to cukari peke yake kũrĩ indo cingagĩrĩra mĩhaka-inĩ ĩrĩa itũ ĩtarĩ mĩnyite biũ ĩtanyitĩtwo biũ nĩ kũrĩ indo 5% na icio ndũngĩhota nginya kũria nginya KEBS tondũ matikoragwo mathiĩrĩire njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na njuge atĩrĩrĩ to cukari peke yake to cukari cukari nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa indo iria ciothe cikoragwo ikĩrehwo bũrũri-inĩ nĩ kũrĩ nginya maguta ma kũrĩa marĩa ona ithuĩ tũrakorwo tũkĩbuatĩrĩra nĩgetha tuone kana nĩ makinyanĩirie ikĩro tondũ nginya kũrĩ mamwe maratuĩka matirĩ na nginya kaũndũ kahũthũ mũno vitamin A na maguta ma kũrĩa nĩ mabataire gũkorwo mena vitamin A na nĩ makĩũĩkaine nĩ andũ arĩkũ acio marahũra biacara mũmenye atĩrĩrĩ kũrĩ andũ moĩkaine riboti ĩno yanyu nĩ yandĩkĩte marĩtwa maya macio mothe nginyagia andũ arĩa mararuta Kismayu niĩ ona ngũkũrehera riboti a Kismayu tũtiũĩ tondũ acio tũtiakĩheirwo marĩtwa ĩ no mũndũ wothe warehire cukari na nĩ twarehire kiro milioni 1 no twarehire kiro bilioni 1 twarehire tani 1 million metric tons na nĩ cukari ũrĩa tũbataraga Kenya thikĩrĩria nĩgetha ngũhe ũhoro ũgĩtwo wega cukari ũrĩa tũbataraga Kenya nĩ tani 600,000 Uria tubataraga Kenya tani 600 twina excess nitugũikara nginya mwaka ũyũ ũngĩ na harĩ meri ĩrerete ũrĩa ũtanatunya mũndũ ũrĩa ndĩmũrie atĩrĩrĩ tondũ mũrango wa Kismayo nĩ wagwetwo na wagwetwo rĩngĩ nĩ kuonania KDF nĩ yatuĩkire compromised tondu already niwe gikoragwo etikitwo kiwanja kiu we ndu matura magwetagwo andu makaruga na ta riu na ni ndiu na ni ndira mundu wa mbere kuruga mundu wa mbere gwetwo yari of course gutinda ngigweta Duale niwe warugire Kismayo ya gwetwo niwe ni hau githe tiwe wauga ni kuria ndiroria ni kiuria ndiroria ni kuria ndung'ona riu githe tiwe wauga twarehire nginya excess iria twinayo na ndirenda turikie discussion ino nginya excess iria twinayo tutire twahutia ni kuraga turoraga industry ya cukari thiini wa Kenya na kurehe macukari maya thoro wa ndugo ngwirire atiriri cukari wa gwetwo is a big business murango ucio window yahuthirirwo nikio wonaga ati meri itirathambio itiri na mweke nigetha ihenya ritengerwo ukorwo wa deliver wakorwo ukorwo no wakinya wi Kenya nigetha we weherere kamurango kau ga tax we wetagirire kwendagia tu guthondekaga mbia koguo reke ngwire ungirora na njuko ciugaga ati kambuni imwe cia guthia cukari cia Western Kenya nicio ciahuthagirwo ni andu aya a biacara kurehe cukari urakora wewe muthii wa cukari wa Kenya roko na no urehete cukari ucio mwingi bio wanja uratwira mbica iriku yes ndĩreciria atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u ũngĩrora rĩ rũgano rũrũ rwa cukari rĩ rũtihĩndĩ rwambia na ndĩreciria nĩ mũthako wabangĩtwo kuma tene ũngĩrora he iganda cigana ũna kũrĩa gĩtarũ kĩa Western cikoretwo ikorapsĩte for the last 4 years cia cukari na ndĩreciria o ahũri aya biacara rĩ they had a hand na kũraga iganda iria nigetha mahote kũ-influence thirikari thirikari ĩtĩkĩrie kũhingũra mĩrango mahote kũrehe cukari kuma na nja na metĩkĩrio kũrehe cukari as much as they can so nĩ kũraga tũroraga mũrĩmi wa Kenya nigetha andũ anini andũ atatũ ana ahũri a biacara marehe cukari matonge matuĩke mabilionea naguo mũingĩ wa gathagu rĩ ũkue nĩ ũkĩa ũhoro wa cukari rĩ ũhoro wa cukari rĩ ũhoro wa cukari rĩ ti hĩndĩ wambĩrĩria nĩ ũhoro ũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno iganda ciothe ciana gũkũ Western rĩ nĩ ciakuire nginya Mumias iraninirwo mũthenya ũngĩ na ndũngĩenda rũgũnda deliberately nĩ andũ makoragwo makĩnina iganda icio no tuge atĩrĩrĩ nĩ tũkũnyua ndawa ona ĩrĩ ndũrũ gũtirĩ hingo tũngĩtuĩka atĩ tũrĩhandaga kĩgwa atĩ kĩgwa kĩu kĩrĩikaraga mĩeri 17 nĩgetha gĩkĩgethwo rĩrĩa mabũrũri mangĩ marahanda kĩgwa kĩa mĩeri 7 koguo ona na mũrĩmi ũcoke ũkorwo wĩna mũrĩmi wa quarter acre ta imagine mũrĩmi ahandĩte kĩgwa igwa atĩ mũgũnda wake nĩ half an acre ahande kĩgwa January na mbeca igoka thutha wa mĩeri 17 mũndũ ũcio agũtũra arĩ mũthĩni na rĩrĩa kĩgwa kĩu quarter acre koguo rĩ ndawa ona ĩrĩ ndũrũ no nginya andũ manyue no nginya tuge atĩrĩ ta bũrũri cukari kana igwa itingĩkũrio nĩ mwananchi wa kawaida cukari kana igwa nĩ ikũrio in large scale na tũcoke ũrĩa kwĩragwo ĩka 1000 ĩka 2000 na twĩna hinya ũcio wa gwĩka ũguo wa kerĩ mũrĩmi ũcio wa half an acre rĩ no eke kaũndũ kangĩ to ta rĩu half an acre ĩyo yaku rĩ nĩ ũkũiga ng'ombe nĩ ũkũrĩma makadamia nĩ ũkũhanda mbembe ona noguo ndĩraugire nginya kũrĩa Meru no nginya nayo thirikari ĩke hard decisions no tũtingĩtuĩka atĩ mũmĩrũ arĩtũraga etagĩrĩra mũtĩ wa mũraa ũrĩa ahandire atĩ we aumagĩra agathiĩ mũng'etho ageterera mwaria oke atue mũraa acoke oke amũrĩhe no nginya twĩke kĩndũ gĩtagwo paradigm shift ona mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere rĩ arĩa matwendagĩria cukari rĩ ti mũrĩmi wa kawaida ũkũragia cukari ti half an acre ndigĩrĩria tondũ nĩ wega tuge ti half an acre nĩ andũ arĩa mareka in large scale finally cukari nĩ mwega exactly kĩndũ na tũcoke tũ modernize equipment citũ tondũ macini iria irĩ Mumias na kũrĩa kũngĩ nĩ obsolete irahũthĩra thitima igucagia thitima tarĩ maĩ ona igucagia ta mũnyonyi macini icio kĩgwa cukari ũmwe tũgĩthondeka kiro ĩmwe Kenya tũhũthagĩra ciringi 75 kiro ĩmwe gũthondeka kiro ĩmwe ya cukari ndũpakĩte kuma kĩganda ciringi 75 cukari ũgĩthondekwo Brazil rĩ kiro ĩmwe rĩ ũrathondekwo na ciringi 35 mũngĩcoka mũcindane atĩa koguo nĩ maũndũ tũngĩbatara twĩke na finally nĩ wega njĩre a Kenya atĩ cukari ũrĩa wĩ nduka-inĩ Cukari ũcio ndũrĩ na mercury, cukari ũcio ndũrĩ na indo ici ingĩ ndũrũ, ici ingĩ nene, na kĩrĩa ũngĩkorwo na nĩkĩo tũkũhoya endia a nduka, igai cukari kũndũ kwega, tigai kũiga cukari kũndũ kwĩna ũgunyu. Comment yaku ya mũthia, please make it very short. Very short. Nĩ twĩcirie ũhoro wa mũkenya wa kawaida, tondũ ũcio nĩwe mũikari wa bũrũri ũyũ, na tũtige kũmũigĩrĩra itang'a atĩ itang'a ituĩke nĩcio itĩkaga control ya maũndũ mothe nĩgetha mũrĩmi mũnini akue. Koguo ndĩroiga atĩrĩrĩ, in short, akorwo nĩ biacara ya igwa nĩ ĩrorwo ũrĩa ĩkũhota gũcatini mũrĩmi ũcio mũnini, tũtige gũkorwo atĩ mũrĩmi atĩ ona ndaka enjoy ona mũtũrĩre wake. Nĩ kũrorwo makinya marĩa thirikari ĩngĩrora, angĩkorwo kwĩna no gũkorwo kwĩna kĩndũ gĩkũ divine small scale ĩkwo ũndũ ũngĩ na large scale gĩkũrĩ, no tũtigĩrĩre atĩ nĩ twateithia mũkũrima, no tũtikahũre biacara o tũmũkenagie na nĩ mũthĩni wa kawaida forever. Endera andũ a Embakasi North. Embakasi North nĩ ndamendera mũthenya mwega na kiumia kĩega ahead. Thank you. Thathaiya. Thank you Bruno nĩ gũtũhe kanya gaka, na ona no nyende gũtiriha na kuga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ tugire nĩ witũ na tũkũwaka tũrĩ ithuothe, no kũwaka tũrĩ ithuothe rĩ, no nginya mũkenya wa kawaida ona ũrĩa mũnini mũno wagakuota ĩka, ona ũrĩa ũkombora mũgũnda wene arĩmwo, no nginya ambe agitĩrwo. Na thirikari nĩ kwenda ĩkaregulate especially indo ici cia kũgũrwo kuma na nja. Tũtirarega indo nĩ igũka kuma na nja tondũ hihi no tũkĩhe supply njiganu gũkũ thĩinĩ wa bũrũri, no na tũkĩrehaga indo kuma nja wa bũrũri, kĩndũ gĩothe gĩa gũkũ bũrũri-inĩ reke kĩheagwo first priority. Mũkenya wa kawaida rĩ, kĩrĩa kĩrakũrio gũkũ bũrũri-inĩ reke gĩkorwo gĩ first priority, tũtanarehe indo kuma na nja. Tũtikorage andũ aitũ tũkĩgeria kũgũra indo kuma na nja, na nĩ andũ anini marahũra biacara icio cia kũrehe indo kuma na nja. Ona Uhuru augire atĩrĩrĩ, buy Kenya, build Kenya. Yes. Mheshimiwa tũrĩkĩrie. Niĩ nĩ chairman wa iganda, mathathaitĩ na biacara, na priority ĩrĩa tũheanĩte ya mbere nĩ indo iria tũrakũria gũkũ gwitũ Kenya, tũkorwo one nĩ tũracika value addition nĩgetha ihote gũkorwo igĩcindana na kũrĩa nja, na tũkera nginya thirikari kĩndũ gĩtagwo thitima ya Kenya ĩ igũrũ mũno, atĩ nginya ona mũndũ agĩkũria kĩndũ 50% ĩkoragwo ĩrĩ thitima. Koguo nĩ tũkũgeria as much as possible tũkorwo tũrĩ competitive, na njuge atĩ cukari ũrĩa twĩ naguo nĩ mwega, andũ nĩ manyue cukari. Shukran nĩ ũndũ wa gũka. Atongoria aingĩ mheshimiwa Kanini Kega rĩrĩa kwĩna crisis rĩ, nĩ kũra moraga. Ũguo mothe cukari nĩ kũnyua gũtarĩ guo. Huruka mheshimiwa, huruka itũrĩkie, huruka itũrĩkie. Thank you mũno mheshimiwa nĩ gwĩtĩkĩra gũka nĩgetha werethere andũ na nĩgetha andũ maikare makĩmenyaga atĩrĩrĩ, tondũ twĩna guoya mũingĩ mũno ona ithuĩ andũ a mohoro twathiĩ na gũkũ ũguo icagi-inĩ, kĩũria kĩrĩa kĩnene mũno tũrorio nĩ kana cukari ũrĩa tũranyua nĩ mwega. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gũconfirm atĩ cukari ũrĩa tũranyua kũringana na mheshimiwa Kanini Kega nĩ mekĩte ũthuthuria wao ndũrĩ na thĩna, koguo wethiĩ ũnyue cukari tũtikanyitage kĩgwa atĩ tũkorogage nakĩo cai.